Riri arutwo mambĩrĩirie gũcoka thukuru, aciari nĩ makoretwo na mũrigo mũritũ wa kĩmbeca makiria kũrũmĩrĩra mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũcũngĩrĩirie mathĩna maingĩ ma kĩwĩra bũrũri-inĩ. Na ta mũtugo wa oro mwaka, thirikari ya kaunti ya Murang'a yaitĩka kuheana bursary ya makiria ma ciringi mirioni 100 kũrĩ arutwo arĩa maracoka thukuru na maumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Ithuĩ nĩtwĩbangaga harĩ ciana tũkoragwo tũgĩthomithia iria twoyaga ciana ngiri o mwaka. Rĩu twĩna ciana ngiri igĩrĩ, tondũ mũbango ũyũ tũrawambĩrĩria mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Tene twathiaga na bursary ya kawaida, tũgĩcoka tũkĩona maraheo bursary athomithagio akaheo tũbeca tũnini, aikĩrio ngiri 2, agacoka agathii akaingatwo, agacoka agacenjia cukuru ĩyo njegetĩtwo, agacoka cukuru ya mũciĩ. Ngabana wa Murang'a Mwangi wa Iria augĩte thirikari yake ĩkombete mbeca nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ macoka thukuru, kuona thirikari nene ndĩrĩrarekereria kĩgĩna kĩrĩa ĩrekagĩrĩria kũrĩ thirikari cia matũra. Iria mbeca cia mũciĩ twahetwo ciarĩ cia Januari, no tũroigire onakorwo nĩ gũkomba kana nĩ gwĩka atĩa, ithuĩ mwana witũ nĩwe wĩ mbere, na nĩ twahota kũmethera mbeca o kũrĩa twaruta na twacokia ciana ciothe ngiri 2 cukuru. Hĩndĩ oro ĩyo wa Iria nĩ ahithũkĩtie kũrĩ na makiria ma arutani ngiri 6 matarĩ marathecwo njanjo ya COVID-19 na nĩ ũgwati kuona mahingũra thukuru matamũkĩrĩte njanjo ĩyo. Na ona mbere nĩo twarehagĩra na mandagĩtarĩ na andũ acio angĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, mũrutani araga kumĩra acanjwo nĩkĩ? Na njĩre arutani atĩrĩrĩ, ũgĩcanjwo rĩ, ona ti mwana ũragitĩra mũno, tondũ mũrimũ ũyũ ona kaingĩ ciana nĩcio iragwatia andũ agima. Orĩtie minista wa ugima wa mwiri wa mũingĩ gũtigĩrĩra thirikari nĩ yahotithia a Kenya arĩa matarĩ marathecwo njanjo kũmĩona na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.